Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre, na ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Fahari Homes, na twĩna CEO wa kambuni ĩno wĩtagwo Benson Munana. Kama kawaida, nĩ ũkĩũĩ ũrĩa twĩkaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna mũgeni ta wa mũthemba ũyũ: nĩ akũheaga namba yake ya thimũ nĩgetha mũkaranĩria, na agakwĩrĩra kũrĩa ũgũkorwo na kĩndũ kana kũrĩa ũngĩhota na kwĩigithĩria kana kwĩigithia. No niĩ nĩ ngũkũrĩria kĩũria kĩrĩa ũngĩenda ngũrĩrie, na kĩu kũnjũria haha namba itũ ya SMS yarĩ 22488. Benson Munana, CEO Fahari Homes, kũhana atĩa? Gwĩ thayũ. By the way, haha mugaga Fahari Homes k then? Turning properties into prosperity. Turning properties into prosperity. Into pos into Into prosperity. Ũguo nĩ kuga atĩa, into pros? Hau ũngĩrora rĩ, rĩrĩa twaragia nawe ũhoro wĩgiĩ wendi, ũhoti na umithio, tirakeria ũhoro wa wagũra mũgũnda, it changes now, it ĩgatiga tuĩka property, ĩgakorwo ĩ umithio. Ĩgakorwo ĩ umithio. Ah, yani. That is the point. Kũhana atĩa lakini? Gwĩ thayũ. Na kũrĩa umĩte? Ĩ, mũingĩ mũno. Kũrĩa gwa Fahari twĩna thayũ. Na ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ kwa Inooro. Na nyambe njokie ngatho makĩria makĩria gwĩ Inooro Fraternity, na makĩria Inooro Rũcinĩ gũtũnyitaga ũgeni wega mũno. Ngwĩciria twĩ mwaka wa kaigana ũna kuma o haha tũtarĩ twaga gũka haha ũguo, o mweri o mweri o mweri tũtiagaga maita maigana ũna. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Na njokie ngatho nginya kũrĩ eroreri a Inooro Rũcinĩ, tondũ rĩrĩa tũkaga haha nĩ matwĩroragĩra, magatũ follow, magatũnyitĩrĩra, na makĩria magatũhe nginya referrals, magoka makagũra na magatũhe referrals. Koguo tũrĩ akenu mũno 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 mũno. Na hihi he mũndũ ũraigua kambuni ya Fahari Homes rĩa mbere, no nyende gũkĩmũtarĩria kũrĩa tũkoragwo, bwana Njoroge. You are right. Twĩna obici itũ ĩ handũ hetagwo Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Na he mũndũ ararigwo Kamakis nĩkũ? Kamakis ĩ harĩa handũ hetagwo Eastern Bypass, wĩ Thika Road, ũkũingĩra o hanini, ũhĩtũke handũ hetagwo Green Spot, nĩ ũkuona building ĩyo ĩtagwo Kamakis Naivas Building, third floor. Ũngĩingĩra hau nĩ ũkuona kambuni ya Fahari Homes. Na nĩ nyendaga kũ encourage mwĩrori, ngamwĩra atĩrĩrĩ, bwana Njoroge, ona ngĩheanaga namba itũ ya thimũ haha, nyendaga kũmũ encourage. Nĩ twendete mũno kĩndũ gĩtagwo physical conversation, kwaranĩria one on one. Tondũ ũguo tũraranĩria Tondũ ũguo tũraranĩria nawe. Tondũ haha ũguo tũtikoragwo na mahinda maingĩ, koguo no tũremwo nĩ gũcokia ciũria ciothe, no tũremwo nĩ kũrora maũndũ mothe. No rĩrĩa twacemania kũrĩa ũguo, no tũrĩ nginya ka boardroom karĩa tũingĩraga ũguo tũgacira, tũkorania haha tũgũteithania atĩa ũhoro wĩgiĩ mĩrĩhĩre, ũhoro wĩgiĩ project, ona tũgakũhe nginya project iria citũ ciothe iria ci available, tũkĩgeria kũrora nĩkĩ gĩkũ suit your need na your preference. Koguo nĩ nyendaga kũ encourage mwĩroreri, ona ndaheana namba itũ ya thimũ, wahũra ĩrĩa nĩyo 0704 000 111, 0704 000 111, no ngũikara ngĩririkanagia mwĩroreri. Nĩ nyendaga kũma encourage ũkorwo tũcerere obici gwitũ. Obici gwitũ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo open door policy. Monday to Saturday tũkoragwo tũhingũrĩte from 8 to 5 p.m. Ĩĩ. Na wanjĩra nĩ building ĩyo ĩkoragwo nĩ barabara ĩno ĩthĩtie ĩnĩtĩ barabara ĩno ya harĩa Kĩhunguro? Ĩĩ, wahĩtũka Kĩhunguro rĩ, hau bypass rĩ, wingĩre na bara ĩyo ĩthiaga na Ruai kana ĩyo ĩthiaga na airport. O waingĩra hau rĩ, ndũgũthiĩ mũno, nĩ ũhĩtũke handũ hetagwo Green Spot Hasoro, nĩ njũĩ nĩ hoĩ. Hasoro ndĩho wega mũno. O hau next hena building ĩtagwo Kamakis Naivas Building, nĩ building ĩyo ĩkaine O nĩyo mũno. ĩkorwo na supermarket ya Naivas? Yes. Na gũtirĩ ĩngĩ, no ĩyo? No ĩyo. Ah, good. Wambate ho igũrũ third Third floor, floor, office number T7, nĩ ũgũtũkora hau. Na ũtigĩrĩre waingĩra gwa Fahari Homes. Nĩ nyendaga kwĩra mwĩroreri, tigĩrĩra ũka gwa Fahari Homes. Namba na ya wona rĩtwa Fahari. Namba ya thimũ? Namba itũ ya thimũ nĩ hũthũ mũno, bwana Njoroge, nĩ 0704 0704 000 ũgaterera ndĩkie kwandĩka. 000 111. 111. Ĩĩ. Koguo 0704 000 111 nĩyo namba Kana ya 070 4 000 111. Ĩĩ. Na ndahũra namba ĩno rĩ, nĩ ĩkoragwo na hihi ũrĩa nyonaga atĩ nĩ andũ nĩ moragia ĩna WhatsApp, nĩgetha no ũndũmĩre hihi pin, tondũ to nginya tũgianie na inyuĩ? Namba ĩno rĩ, ĩyo WhatsApp, ũngĩingĩra harĩa mwena wa WhatsApp ũtũme message yaku kana kĩũria gĩaku, nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio, kana wĩtie mabu, wĩtie title, nĩ ũgũkorwo ũgĩikĩrio hau, nĩgetha ũngĩkĩenda gũgĩka booking ya plot yaku kana reservation, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo mabu ĩyo. Na on top ũngĩtũma message nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio. Oh, koguo rĩngĩ ona korwo ndina credit nyandĩke ka Ona ũngĩkorwo na message. credit, ũtũme ka message gwĩ namba ĩyo ya 0704 000 111, uge ndĩrenda gũthiĩ Gĩthioko rũciũ, nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio. Asante. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Rĩu wĩ phase K, wĩ ta phase K ũguo kuma ta rĩu makĩria rĩngĩ ta Gĩthioko wĩ phase K? Thaa ici twĩ phase 20 k, twĩ kĩndũ 20 k, 26. 26. Ĩĩ. No mũhaka korwo he mũndũ ũthomete mũno megiĩ ũhoro wa rĩrĩ, mũgũri wa mũgũnda, na ta rĩu ũrĩa ũrakwĩrorera nginya rita rĩa mbere, Nĩguo. nĩkĩ arenda na nĩkĩ akoragwo agĩcaria. Yes. Yes. Ĩĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩthoma bwana Njoroge, na maũndũ ingĩkwĩra kĩrĩa mũgũri akoragwo agĩetha, he kĩndũ gĩtagwo convenience, he kĩndũ gĩtagwo accessibility, he kĩndũ gĩtagwo affordability, value, na kĩndũ twĩtaga flexibility. Haya, twambĩrĩrie na convenience. Convenience ĩramina atĩa? Convenience rĩ, nĩ kũrora hihi mũgũnda ũcio wake rĩ, how is it, ta rĩu ũngĩrora kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na harĩa mũgũnda ũrĩ, how convenient is it to access the social amenities, to access the city, na ku access hihi maofici ma thirikari na kĩ. Kwanja ndĩrona rĩu mũndũ wa kawaida thikũ ici arenda maũndũ mahũthie. Mahũthie biũ. Yes. Nowadays, ta rĩu no ngĩrora nowadays rĩ, ti ta tene nĩ wĩkaga shopping wĩ nyũmba na ĩkarehwo. You're right. That is convenience. Rĩu Na nĩo ũrakora andũ mararĩha rĩu, by the way. Na nĩo andũ rĩu marakorwo magĩetha. You're right. So they are looking for a project ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩfit their convenience, atĩ wĩna gakari gaku kana ga probox gaku, ũngĩrĩithia tũindo twaku, tũgũkũ twaku ũguo, nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ ũkagĩra matumbĩ maku na ũgatwara thoko. Nĩguo. Ĩĩ. Haya, nĩ tũke ũhoro wa accessibility. Accessibility rĩ, Ĩĩ. mũgũnda ũyũ rĩ, barabara ihuana atĩa? Is it proximity, is it in proximity to the tarmac road? Wĩ distance igana atĩa kuma gwĩ barabara ya rami? Actually, by the way, wa tukĩgũra mĩgũnda itũ, number one tũrora bado mũgũnda ũyũ wĩna distance igana atĩa kuma rami-inĩ, tondũ hihi ona no tũkiuge tũgũkũrehe mũgũnda rĩngĩ wĩna raithi biũ ĩ, no mũgũnda ũyũ bwana Njoroge rĩ, wĩ kilomita 10 na kĩndũ kuma barabara-inĩ ya rami. Wakamwĩra tũthiĩte ĩyo ĩngĩ, wanjĩra convenience, value, accessibility na kĩ kĩngĩ? Na kĩndũ gĩtagwo flexibility, kĩndũ gĩtagwo affordability. Flexibility na affordability. Reke twambe tuone project yaku ĩrĩa wĩnayo ĩmwe kana nĩra tiki icio twagweta, convenience, value na accessibility. Very true. Rĩu twĩna project ĩ kũndũ gwĩtagwo Fahari Ridge Kithioko. Fahari Ridge Kithioko, na ũmũthĩ ndinoka moko matheri, no nginya ndĩheana kanya ka offer. Okay, ehe. Twĩna mũgũnda mũthaka mũno, na mũgũnda ũyũ wĩ only 1 kilometer from the highway, na ndũrakinya Kithioko. 1 kilometer from the highway. Ĩyo no amba wanjenjeria wa tiki nyamũ ĩtagwo accessibility. Yes. Na na ingĩenda tũrore kĩndũ gĩtagwo convenience rĩ, ngũtware kũrĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ. Ĩĩ, one ĩĩ tũtware. Wĩ kũndũ gwĩtagwo Thika town, ũgũthiĩ na barabara ĩtagwo Thika Garissa Highway. Wathiĩ na barabara ĩtagwo Thika Garissa Highway, bwana Njoroge, video nĩ ĩkũreho hau. Nĩ ndamĩona, nĩ ndanjia kũmĩona rĩu, ndamĩona wega. Ũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya taũni ĩtagwo Matu. Waima Matu, ndũkũhĩtũka junction ĩ harĩa, wahĩtũka Kanyonyo, ndũkũhĩtũka junction ĩyo ĩ hau. Ndũgũthiĩ na Kithioko, ũkũingĩra on your right. Waingĩra on your right, mũgũnda ũyũ onire 1 kilometer from the highway. Kilomita ĩmwe tu. Thika Garissa Highway. Bara ĩyo ĩrathiĩ na kũndũ gwĩtagwo Kitui town. Oh, okay. Is a, is a, actually nĩ highway ya kuma ĩrĩa connected Thika Garissa Highway na Mombasa Highway. Ĩrĩa Nĩ ndanyita rĩu. Yes. Koguo thiĩte na barabara ĩno ya kuma Thika gũthiĩ Garissa rĩ, ngũingĩra on my right O ndakinya harĩa, Kanyonyo-inĩ. o warĩkia Kanyonyo. Warĩkia Kanyonyo. Yes. Wĩingĩre on your right hau junction-inĩ. Ndiga gũthiĩ na Gĩthioko. Ĩĩ, ndũgathiĩ na Gĩthioko. Njoke ũũ. Ũcoke on your right. Hau town ya mbere ta Kathiani. Kĩndũ about, is it about 5 kilometers kuma hau junction-inĩ. Na hai, ũthiĩte na highway ĩyo, mũgũnda witũ ũyũ only 1 kilometer kuma barabara-inĩ ĩyo. Na kilomita ĩmwe nĩ kuo nĩ handũ mũndũ angĩthiĩ magũrũ. Nĩ handũ hakuhĩ mũno. Na no ta ndagĩka kĩndũ mĩrongo ĩna na ithano kuma mũciĩ mũnene wa Thika. So we are talking of convenience. Atĩ ũngiuma hau ũguo ũke mũciĩ mũnene wa Thika, nake mũndũ ũmwe ume Thika taũni oka Nairobi, ũgũkinya Thika mbere ya ũrĩa ũgoka Nairobi. Angĩkahũra jamu ĩyo, we ũkorwo ũkinyire Thika taũni. Haya, rĩu he kĩndũ kĩngĩ wacokaga gweta gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda ũyũ wa Fahari Ridge. Value yaguo nĩ kuga atĩa? Good. What is the value of that land? Value yaguo nĩ ona ingĩkũhe a good example ya mũgũnda ndĩracerire, kana mũndũ ndĩracereire na kĩana arahe ka history gake. Ndĩrakora bwana Njoroge, mũndũ ũkĩte akagũra kĩage 50 by 100. 50 by 100. Ĩĩ. Ararĩithia indo igĩrĩ tu, ngũkũ na kĩndũ gĩtagwo ngũrwe. Na ngũrwe ndĩrakora aranjĩraga ena mathaa 5, na ena tũgũkũ twa kienyeji. Aranjĩra we agĩũka kũgũra kĩa gĩkĩ rĩ, nĩ mathabu ekire, akĩona akomboraga kĩa kĩndũ ngiri 15 o mweri. Eka mathabu akona mwaka nĩ ararĩha kĩndũ almost 180 something thousand. Meaning, ithuĩ tũkĩmwenderia kĩa gitũ na ngiri 160. O ũyũ wagĩthiĩ ũkora Ta rĩu gĩthiĩ tũrenda 160. No ũmũthĩ ona mĩtambo-inĩ no tũrenda 160, no ũmũthĩ nĩ ngũheana offer ya ciringi ngiri 5. So 155. Mũndũ wothe ũka site visit mũthenya wa rũciũ na next week tũkũheana offer ya ciringi ngiri 5. Twendie na ciringi ngiri 155,000. Yes. 155. Yes. Mũndũ wothe tũgathiĩ nake mũthenya wa rũciũ. Na no egwĩtarĩria mũgũnda ũyũ nĩ red soil. Na tũgĩtemete barabara tũkairiga tũkaũthondeka wega. Ta njĩra tũcoke haha value no wa njĩra ya ngũrwe na ngũkũ rĩ. Icio no cikũre kũrĩa Kĩthioko. Wega mũno. Ndĩrakwĩra rĩu ũhoro wa mũndũ ũrĩithĩtie. Ũgakora kĩa kĩu ona mweri no gĩkorwo gĩkĩrĩha tondũ ũrakora ena ngũrwe ciake ta 5 na ena tũkũrwe tũigana ũna, then akagaya mwena ũmwe ararĩithia ngũkũ cia kienyeji na mwena ũngĩ agekĩra ngũkũ ciake cia matumbĩ. Waingĩra kĩa 50 by 100 ũkerwo atĩ no ũkĩrĩithie nyamũ icio ciothe ndũngĩtĩkia. Nĩ ndĩrona ndageria gwĩciria ũrĩa kĩngĩthondekwo mwena ũmwe ngũrwe. Ngũkũ cia matumbĩ ciakĩirwo ngoroba. Okay. Arũgamĩtie wega na ikĩngĩ strong. Cigakĩrwo ngoroba. Kienyeji nacio igakĩrwo hacio kũrĩa irarĩithio ikĩheagwo irio. Nĩguo. Ũgakora ngũkũ cia kienyeji kwĩna ngũkũ ta 100 cia kienyeji na ngũkũ ta 300 cia matumbĩ. Ngũrwe nacio nĩcio icio. Yaani o atĩhete o mweri kana o wiki gwĩ kĩndũ kĩrendio matumbĩ, kwĩ ngũkũ cia kienyeji irendio, because athondekete ga trend atĩ ngũkũ ici o wiki he kĩndũ kĩrakorwo gĩkiuma mũgũnda ũrĩkũ. Na nĩwona itumbĩ nĩ rĩa o mũthenya. Na ũmenye rĩu nĩ gũthamia arathamire kuma handũ arakomborete ararehe kĩainĩ gĩkĩ ũguo. So ndarora ũguo ndĩrona atĩrĩrĩ bwana Njoroge, na ndĩrauga nĩ ngũkũ encourage eroreri. Wagũra mũgũnda rĩ, tiga kũreka wĩikare ũguo, hũthĩra mũgũnda. Ona ũgũkora rĩngĩ hihi ona mwaka ũtanathira rĩ, mũgũnda ũyũ ũgũkora nĩ ũgũcokeirie mbeca ciaku iria wakorwo ũkĩgũra mũgũnda ũrĩkũ? Ũcio. Mũgũnda ũyũ. Koguo ndarora mũgũnda ũyũ wa Kĩthioko rĩ, wamba wanjĩra convenience tondũ nĩ handũ hakuhĩ nĩ hakuhĩ na rami. Nĩ mũgũnda convenient. Ti kũndũ kũra ndũkũngia yani. Mũndũ ndarenda handũ hekũgio. Very true. Maĩ nĩ kũrĩ na thitima. Maĩ na thitima ciĩkuo. Ona actually nginya ũngĩũka mũgũnda-inĩ ũyũ witũ na arĩa tũgathiĩ nao nĩ makona rĩ. Mĩako ĩrĩa yakĩtwo neighborhood rĩ, nĩ mĩciĩ mĩega mũno na mĩciĩ ya kĩbahari. Ona ũngĩthiĩ hau next hakĩtwo bungalow thaka mũno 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 mũno. Nĩ neighbors. Makĩte tũmĩciĩ twega mũno. So gũkũ nĩ kũndũ nginya habitable ona ũngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũgũkorwo ũnyite tũya twĩrĩ, gaku gakamwe wake mũciĩ waku wa gũikara, na gaka kangĩ ũgatua nĩ ka biacara. Tareke tũge rĩu ũhoro wa rĩrĩ, wanjĩra thogora nĩ mbia cigana? Thogora ũmũthĩ tũraheana offer ya ngiri 5, tũkendia na thogora wa 155,000. Ĩno nĩ cash? Ĩyo nĩ cash. Nĩ ona noyo ũkwenderia mũndũ ũrĩa ũkwenda rĩngĩ gũthiĩ ũkahora. Ithuĩ tũkwĩraga ũka na kanyamũ karĩa kanini wĩnako bwana Njoroge. Nowadays tũraiga atĩrĩrĩ, ndũgatigwo na thutha. Okorwo wĩna ngiri ciaku 30, ngiri 30, wĩna ngiri ciaku 40, wĩna ngiri ciaku 50, ũka gũkũ gwitũ wabici, twaranĩrie, ũheane deposit, ici ingĩ rĩ, rĩhaga o kahora o kahora o kahora o kahora o kahora. Haya, kũu nĩ Kĩthioko na no tũgũcoka kuo baadaye. Nĩ tũthiĩ kũndũ gĩtagwo Achievers. Achievers Gardens, Makutano. Yes. Makutano ma Mwea. Yes. Njĩragwo makutano nĩ maingĩ he mũndũ Kwĩ makutano akĩnjĩra ngamwĩra makutano ma Mwea kana makutano ma Sagana. Yes, it's makutano ma Mwea namo oima kũrĩa Thika taũni rĩ. Ũgũthiĩ na taũni ĩtagwo Keno. No wakinya Keno ndũkaingĩre na Mũrang'a. Ũthiĩ straight na Makũyũ. Ũringe rũĩ rwa Sagana. Ndamĩona rĩu. Waringa rũĩ rwa Sagana rĩu ũgoka taũni ĩno ĩtagwo Makutano. Hau wona mũthiũrũrũko ũcio mũnene. Ndona PI. Rĩu ima Makutano ũgũ proceed hanini taũni hau mbere yetwo Makutano. Just kĩndũ about 2-3 kilometers kuma hau Makutano rĩ, nĩho PI rĩ. Wĩingĩre na barabara ĩyo ya rami ya PI. Mũgũnda witũ wĩ only 500 meters kuma hau. Na thitima ĩ mũgũnda. Mũgũnda nĩ tũirigĩte na tũkaũthondeka wega na maĩ me mũgũnda thĩinĩ. Mũgũnda ũigana atĩa kana kĩa kĩigana atĩa? Mũgũnda ũyũ rĩ, kĩa nĩ 50 by 100. Na tũrendia thogora wa 580,000. 580. Mũndũ toheanĩte na thogora wa ngiri 600, tukiuga tũheane discount mũndũ wothe ũgũka kũgũra enderio na 580,000. Tareke njũrie kĩũria. Nĩ twarora ũhoro wa value, twarora ũhoro wa accessibility, convenience na flexibility. Ta in those icio wanjĩra tondũ nĩcio identify the problem iria mwananchi aracaria na arenda gũcũvĩrwo ũkĩmwenderia mũgũnda rĩ. Ta njĩra mũgũnda ũyũ wa Achievers Garden makutano ma Mwea ma Sagana rĩ, ũrasolve problem icio na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere, tũkĩaria ũhoro wa convenience, Ũngĩrora mũgũnda ũyũ kuma he barabara ya rami, tũraria ũhoro wa kĩndũ no kĩndũ about 500 meters. Number 2, kuma Makutano gũka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, I think it's about 45 to 1 hour minutes drive. Kũu nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku na ũgoka wĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na ũkainũka. Ũngiuga nĩ ũrenda gwĩka rĩngĩ biacara gũkũ, nĩ kũndũ ũngĩ develop biacara yaku na ũkahota ku access na ihenya. Koguo bado no kũndũ accessible. Other than even convenience, nĩ kũndũ accessible. Yani ndũra take a lot of time na barabara nĩ njega. So gũkũ nĩ kũndũ ingiuga no ũrĩithie ngũkũ ciaku, no ũrĩithie onakuo ngũrwe ciaku, ngũkũ ciaku cia matumbĩ, ũkorwo hihi ũgĩaka mũciĩ waku wa gũikara, na maũndũ maingĩ mũno Bwana Njoroge, no ũkorwo ũgĩka nginya investment. On top of that, our payments bado no flexible gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Makutano. To nginya ũkorwo na mbia ci ciothe, ũngĩkorwo na ngiri ciaku 100 rĩa kĩndũ, 200, 300, ũka igĩrĩ ya deposit, ici ingĩ tũgwĩtĩkĩria ũrĩhage o kahora o kahora o kahora kahora o kahora. Na ndagĩka ĩno ĩngĩ ũgũkora rĩngĩ nĩwarĩka atĩa? O hau nĩho flexibility ĩrokĩra. Nĩho flexibility ĩrokĩra. Ha affordability, Bwana Njoroge, mũgũnda ũyũ na 580,000 ti mũgũnda atĩ tũngiuga atĩ wĩna goro, nĩ mũgũnda ũroka haha ũguo handũ ũngĩkorwo ũkĩ afford atĩ wĩna ngiri ciaku 100, 200, no ũkorwo ũkĩheana ka deposit ũkarĩha o kahora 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 kahora, na nĩ ũkorwo ũkĩrĩkia na ihenya. Na tũgatigĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrageria kũrehe project ũngĩkorwo ũkĩhota kũgũra, kana project affordable ĩtarĩ na goro mũno. Number 2, ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo value for your money. Ngũcokia oro harĩa gũkwĩraga ũhoro wa rĩngĩ kũrĩithia mahiũ. Kĩa gĩkĩ ũngĩũka woe kĩa kĩa 50 by 100, ta rĩu he customer woete cia 4, aje arenda kũihũria ng'ombe cia iria gũkũ. Oke akoiriga wega na rũthingo, ũndũ ndangĩhota ku access, na njĩra agekĩra nginya kĩndũ sijui he tũmaĩ Twĩtagwo twĩkĩra- biosafety. O, twĩtagwo biosafety. Biosafety, nĩ atĩ mũndũ akĩingĩra kũu agakinya, kana amwe marekĩrwo nginya gumboot. Ĩĩ, nĩ atũheire plan nginya ngĩaga gwĩtĩkia atĩ waingĩra hau ũguo rĩ, atĩ no nginya wĩkĩre gumboot, ũgatoboka maĩ me hau ũndio makorwo mekĩrĩtwo ndawa, na ũkaheo kabuti. One. Ndũgokorwo ũka gũkũ na mũrimũ, na ũgekĩra gloves. Kwanja ona wagĩrĩire gwĩkĩra gumboot ciao thĩinĩ, no ona ti kĩratũ gĩaku kĩrĩa uma nakĩo, ũkerwo gĩtige gĩaku nja, ũkoya gumboot cikumĩte na thĩinĩ. Exactly. Tondũ hena hena handũ provided haka office, hena whole plan. Meaning nĩ mũndũ ũgĩkĩte mathabu make ũrĩa kũhũthĩra cia icio, na ũrĩa gũkorwo ikĩmũdeliver value. You are right. Na market ya iria Bwana Njoroge, na kana market ya indo cia ũrĩmi, you'll never go wrong. Andũ gũtirĩ hĩndĩ magatiga kũrĩa. Matumbĩ tũtigatiga kũrĩa. Kĩndũ gĩgwĩtwo ngũkũ tũtigatiga kũrĩa, na ngũrwe, na iria. Ona iria ũngiumĩra narĩo ũguo, no rĩkuona mũgũri. So when we talk of value for your money, gĩkĩ nĩ kĩea ũngĩũka ũgũre, na with no time ũkore nĩ kĩrĩhire. So nĩ ngwenda kũ encourage mwĩroreri ũratũrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩenda kuona mũgũnda ũyũ wa Makutano, tũthiaga site visit o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Rĩu na tiga o mũthenya, ona thaa ici ũngĩenda gũtwarwo, tũhũre namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 111. 0704 000 111. Thengiũ mũno nĩ ũguo watarĩria. Koguo tũthiĩte gĩthio kana tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Makutano. No ta njĩra atĩrĩrĩ mũnana, tondũ maũndũ maya mothe no mũgĩtindĩkaga nao. Andũ arĩa makoragwo rĩngĩ me ikundi, andũ arĩa rĩngĩ makoragwo makĩenda kwĩyũmba, rĩngĩ mũndũ kana agakorwo tũbeca onaga muonere wake wa mbeca nĩ ũrĩa wa mbeca cia o mũthenya, ti cia mũico wa mweri rĩ. Very true. Hau hathiaga atĩa? Ke njuge nĩ tũkoretwo tũnyitĩte ikundi na njĩra njega mũno, na ona obici, ona ngwĩciria Wednesday nĩ twarĩ na gĩkundi gĩathiĩte kiumĩte na gũkũ mwena wa Gatũndũ. Basically almost every time tũrathiĩ site, tũtiĩgaga officials a kĩama marathiĩ. Na ũrakora andũ mareyũnga na ikundi rĩngĩ me kanitha, me handũ kanitha, makanyitana me ta athuri kana ta atumia, kana me youth, ũgakora neighborhood, kwĩ neighborhood groups, kwĩ workmates makanyita me kĩrĩa, kwĩ angĩ mareita arumi nae mathomaga hamwe. Ona ikundi nĩ tũcirorete Bwana Njoroge. Mũka gũkũ gwitũ gwa Fahari Homes, tũgũtigĩrĩra angĩkorwo mwĩ andũ ta 10, ona no mũke muge atĩrĩrĩ, o mweri rĩ, tũgũka tũnyite cia 2, tũkaciga kando. Icio nĩ cia members igana ũna. Mweri ũcio ũngĩ rĩ, mũkoya ingĩ 2 cia members igana ũna. Okorwo mũrĩ andũ ta 10 rĩ, within 5 months, ũgũkora o mũndũ ena kĩa gĩake, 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 gĩake. Na ũngĩrora andũ young, na nĩ ngwenda kwarĩria andũ young mũno, arĩa marakĩingĩra tũmawĩra-inĩ. Ũngĩrora o weekends, nĩ marathondeka tũ group twa gũthiĩ sherehe ũguo, ũkaigua nĩ mathiĩ road trip na gũkũ, na kũ, na kũ, na kũ, na kũ, na kũ. Yes, na nĩguo. Ningĩenda kũma encourage ndĩmere atĩrĩrĩ, Sherehe time ndũmenyaga ĩgĩthiĩ. Nĩguo. Ũngĩcokanĩria tũbia tũu ũguo twa sherehe, uge tũkũnyitana twĩ gakurubu atĩ o mweri tũgakorwo handũ ha gũthiĩ Naivasha na Nanyuki rĩ, yes, twathiĩ Gĩthioko twĩyoeraga buroti. Twĩyoeraga buroti. Okay. Kũringana na hinya wanyu kana na ũhoti wanyu, muge okorwo mũkuoya igĩrĩ, okorwo nĩ ithatũ, mũkarĩkia next month mũkerana atĩrĩrĩ, tũgũ contribute mbeca fulani, tũkorwo tũgĩka atĩa. Na thaa ici na groups nĩ cirakorwo ciĩ popular, tondũ thaa icio nawe bwana Njoroge ingĩkũria, ndĩ sure na ndĩ na ma wĩ handũ ũkoragwo na ngurubu. Ĩĩ, mũno. Na ti ĩmwe. Mũno. Na ngurubu icio cikaingĩ tũranyitana nĩ ũndũ wa gũpool kĩndũ gĩtagwo funds kana gũpool resources na gũpool mahinya macio, nĩgetha mũkageria gũkorwo mũgĩteithania kana gũkũrania. Nĩguo. Koguo nĩ ngũ encourage andũ othe mena ikundi, tũtiramũtiga na thutha. Tũhũrĩre namba ĩyo itũ ya thimũ ya 0704 000 111, 0704 000 111, uge ũrenda gũka kuona mũgũnda witũ. Gĩthioko tũgathiĩ mũthenya wa rũciũ. Makutano anytime from now. Ũngĩenda gũtwarwo nĩ ũgũtwarwo. Ona ũngĩiga atĩrĩrĩ, nona ikundi icio nĩ irĩ chairman na secretary na treasurer. Na treasurer. Macere kwanyu. Yeni. Yeah. Nĩ moke kũrĩa gwitũ obici. Yes. Tũikare thĩ metha-inĩ. Tũranie tũgũteithania atĩa, tũranie hihi their need ihuana atĩa, nĩ igana, kĩama nĩ kĩna andũ aigana. Mangĩenda gũkorwo makĩheo investment ĩhana atĩa, what is their financial strength. Tũgerie gũkorwo tũkĩrora factors icio ciothe bwana Njoroge, tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ nĩ twamahe the best product ĩrĩa ĩkũ best fit group ĩyo kũringana na ũrĩa ĩhuana. Thank you. Tũcoke Kĩthioko rĩngĩ na ndirikanie namba yanyu ya thimũ na kũrĩa mũkoragwo. Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111, 0704 000 111, kana 0 7 0 4 0 0 0 1 1 1. Cokera rĩngĩ 07 0704 000 111. Ha, ndũkaiguage thĩna tondũ nĩ matinda magĩtia namba. Ndikanĩngĩ mũndũ ndaima na karamu, ndũkaiguage kĩũrio. Tũcoke rĩngĩ Kĩthioko kũrĩa Fahari Ridge. Ũhoro wa Kĩthioko, tũcoke Gĩthioko rĩngĩ. Gĩthioko na ũnjĩre tũtigũkinya Gĩthioko. Tũtirakinya Gĩthioko. Yes. Mũgũnda ũyũ tũtirakinya Gĩthioko. Yeah. Na nĩguo tũrarendia na thogora wa 155,000. Okay. 155,000. No gũtarĩria mũgũnda ũyũ tũgathiĩ kuona mũthenya wa rũciũ. Na mũgũnda ũyũ nĩ tĩri mũtune. Nĩguo. Namba 1 nĩ tũirigĩte bwana Njoroge. Na project icio ciothe tũratigĩrĩra nĩ twairiga. Nĩkĩ? We want to make sure atĩ mũgũnda ũcio thĩinĩ wa itũra rĩu rĩ, ona ũngĩria mũgũnda wa Fahari nĩ ũrĩkũ rĩ, nĩ megũkwĩra mũgũnda nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa. Na tũhakaga rangi wa blue na green gũtigĩrĩra project citũ ciothe itirĩ kĩriga. Ona mũndũ athiũrũrũkĩte kũu nĩ ekuona akamenya ĩno nĩ project ya Fahari. Ũngĩthiĩ ũgakora ĩno project fulani ya Fahari, ĩno project fulani ya Fahari. Tũgacoka tũgatigĩrĩra mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ twatema barabara cia thĩinĩ. Itinga rĩingĩrĩte rĩgatema barabara ciothe wega. Gũtigĩrĩra atĩ plot yaku rĩ, ĩna barabara hau. Tũtwaraga itinga rĩgathondeka barabara, rĩkagrade barabara kũu thĩinĩ, nĩgetha tũgerie gũkorwo tũgĩkũhe bado value for your money. Ta reke njũrie kĩũria, kũndũ gũkũ ndũgũkinya Kĩthioko, no nĩ kũndũ kwĩna rĩera rĩhana atĩa? Kwĩna rĩera warm. Nĩ rĩera habitable, gũtirĩ na heho, na gũtirĩ atĩ na kĩũrugarĩ. Ingiuga no temperature yaku no ta ĩno ya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Actually ndũgũfeel a difference wĩ kũu na gũkũ. No gũtirĩ kĩheo kĩho kĩra andũ marorĩa, andũ marageria gũcaria kũndũ gũtarĩ na heho. Gũtirĩ ti atĩ kwĩna kĩheo kĩu. Oh, nĩ ndona. Aca. O ũrĩa rĩera rĩhana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, noguo rĩera rĩhana kũndũ kũu. Na ũngĩrora nĩ kũndũ kwĩna nginya neighbors. Nĩguo. Na neighbors ya kũu ona ũngĩrora bwana Njoroge, nĩ kũndũ gwakĩtwo tũmĩciĩ wĩ tũthaka. Kwĩna, kũu ona ũngĩthiĩ ground kũu rĩ, plot cia area ĩno tũrendia rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ciĩna goro, tondũ most of the people arĩa mararuta mawĩra kũndũ gũgwĩtwo Matu Town, arĩa mararuta wĩra mabengi, mathibitarĩ, social services iria ciothe ciĩ taũni-inĩ ya Matu, na kũndũ gũgwĩtwo Kitui Town, maroka kũgũra broti gũkũ gwaka mĩciĩ yao ya gũikara. So nĩ kũndũ ingiuga very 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 prime, na nĩ kũndũ kwĩ hakuhĩ na ingiuga nĩ ta metropolitan ya kũndũ kũu, tondũ nĩ kũndũ kũrakwo mĩciĩ mĩega ya gũikara, na andũ maragũra mĩciĩ yao ya gwĩka atĩa, ya gũsettle family ciao. Koguo nĩ kũndũ nginya mwarimũ Jago nĩ angĩoera Gen Z yake. Ĩĩ, kũu nĩ kũndũ Nĩ arĩ angĩũka Gen Z. amoere, na akorwo akĩmeka atĩ kũndũ, akĩma settle kũndũ kũu. Tareke njũrie kĩũria kĩngĩ. Ta rĩu rĩ, nĩkĩ ingĩhanda kũu? Gũkũ nĩ kũndũ fertile bwana Njoroge. Nĩ ũkũrĩma njũgũ, nĩ ũkũrĩma njahĩ, nĩ ũkũrĩma thoroko, yellow beans. Na makĩria he kaũrĩmi ndĩronire karekwo nĩ Gen Z. Karetwo Pixel. Ndĩronire marĩmĩte ũgakora, he ũndũ mararĩma Pixel, makamĩhe ihinda fulani, na ũgakora Pixel nĩ kĩndũ ũrĩgethaga o hĩndĩ, o hĩndĩ, o hĩndĩ, o hĩndĩ, o hĩndĩ. Gwakinya nĩ hĩndĩ ya magetha. So Gũkũ nĩ gũkorwo kĩrĩma indo icio ciothe, na he kĩndũ kĩngĩ niĩ tũroĩ nĩ kĩrĩmagwo gũkũ, ndamenyire juzi, ĩtagwo kukumanga. Na itunda Pomegranate something. Ndĩrarĩonire kũndũ, niĩ ndĩrarĩo rĩtagwo kukumanga, rĩho ũrathandũra tũbegũ thĩiniĩ. Twa ready. Ĩĩ. Ndariona, ndariona. Na rĩna goro tondũ ndĩra make sure ndathiĩ nginya supermarket kũrora kana nĩ nguona itunda rĩu. Na rĩna goro mũno. I think rĩmwe nĩ kĩndũ around 800. So nĩ ma embrace ũrĩmi ũcio. So gũkũ nĩ kũndũ bado ũngĩrĩma nginya matunda ta macio. Ona apples, gwĩ kũndũ kũrarĩmwo apples na kĩndũ gĩgwĩtwo mababaĩ. Haya, mũgũnda ũyũ wanjĩra nĩ 50 by 100. Size nĩ 50 by 100, na tũgakwendia na thogora wa ngiri 160, no ũmũthĩ tũraheana offer ya ciringi 5,000. Mũndũ wothe ũka site visit mũthenya wa rũciũ na next week, tũkũmahe mũgũnda ũyũ na thogora wa ciringi 155,000, 155,000 only. Mũndũ ũkwenda gwathiĩ site visit mũramanyithania atĩa? Mũndũ ũrenda gũthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ, ũgũtũhũrĩra namba ĩyo itũ ya thimũ ĩrĩa nĩyo 0704 000 111, 0704 000 111, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ harĩa Kamakis Naivas building, third floor, office number T7. Twĩ open. Ona ũngĩenda gũtũcerera thaa ici, tũcerere mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũgũtũkora hau. Ũke hau reception uge ũrenda gũthiĩ Gĩthiũka mũthenya wa rũciũ na ũheo mabu. Na oho namba ĩyo ndakorwo ngĩheana, Bwana Njoroge, ya 0704 000 111, ĩna WhatsApp. Ũngĩoikĩrio mabu ya mũgũnda ũyũ, waikĩrio mabu ya mũgũnda ũyũ, nĩ ũkuona mũgũnda, nĩ ũkuona broti ũrĩa cikarĩte, no ũkorwo ũgĩka kĩndũ gĩtagwo reservation ya broti ciaku. Ĩĩ, nĩgetha wathiĩ ground rĩ, no gũthiĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ kuona. Na mũgũnda ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo beacon, it's well beaconed, gũtigĩrĩra atĩ broti yaku yothe nĩ ũramĩona ũrĩa ikaire, na nĩ kĩa kĩihũru wega biũ, nĩ 50 by 100. Legit. I have another question. Andũ arĩa makoragwo diaspora rĩ, arĩa makoragwo UK, US, nginya Dubai na kũu rĩ, acio ũramarora atĩa? Ah, andũ a diaspora nyambe ndĩmageithie mũno na ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra njega. Na ithuĩ tugĩte, Bwana Njoroge, tũrarĩ Dubai na kwĩ hĩndĩ twarĩ China kũmacerera, rĩu nĩ tũrathiĩ UK na tũcoke tũthiĩ US. Tũrenda gũtigĩrĩra, Bwana Njoroge, atĩ nĩ tũrakuhĩrĩria mũndũ wĩ diaspora, to kũmwenderia atĩ twĩ kũraihu, tũrenda nginya gũthiĩ close to them, tũcemanie nao, twaranĩrie, tondũ andũ aitũ a diaspora, ke njuge, nĩ matihirio mũno na makĩgĩa rĩngĩ nginya guoya. No ithuĩ, Bwana Njoroge, reason as to why ũnyonaga haha, tondũ gũtirĩ kĩndũ tũretigĩra, gũtirĩ kĩndũ tũrahitha. Nĩkĩo njũkaga haha niĩ mwene one on one gũtigĩrĩra atĩ, Bwana Njoroge rĩ, nĩ ndoka gũkorwo ngĩ-interact kana ngĩ-meet mũigithia one on one, onokorwo nĩ on air, ndĩmũ invite oke tũcemanie ofici, twaranĩrie one on one. Nĩ kĩ kĩratũma theke? Nĩ tondũ andũ maraigua ũhana Sakaja. Maraũria atĩrĩ, kaũndũ Sakaja arendia mĩgũnda. Nĩ kũhanana ĩ? Ĩĩ, actually. Nĩ ũrĩ wahanithanio nake? Ona ti rĩmwe. Ona ũkarega kũrĩhio parking? Ona kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ handũ njĩragwo andũ maigaga ũrĩa Sakaja, Iya, eh. no rĩu manjĩra Sakaja wa mĩgũnda. Ah, sawa sawa. Nĩguo Ũndũ manjĩraga. gũtaragĩria, ũndũ gũtaragĩria andũ a diaspora. Nĩkĩo ndĩrona ngĩtheka, koguo reke ngwĩre No ũguo. nĩ wega kabi kũnjĩra ũguo, tondũ ningĩ na arĩa maranjĩra ũguo, makanja tũkuonana na Njoroge, nangĩ makanjũria eha Pragia na eha Mbugi. Rĩu andũ nĩ matũrũmagĩrĩra na njĩra nene, That's na nĩ okay. ngatho mũno. Andũ a diaspora tũrageria kũmakuhĩrĩria. Nakorwo ngĩgũtarĩria, mũthenya ũngĩ tũrarĩ Dubai na tũthiĩte China tũgacemania na igithia, na very soon tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo UK, gũgĩcemania na igithia, na tũrageria gũkorwo tũkĩ make sure atĩ we are close to investor on ũrĩa wĩ diaspora, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũramũhe kĩndũ gĩtagwo hope, atĩ no agũre property yake na tũmũrehere title nginya harĩa arĩ, na tũgacemania nake agatwĩra atĩrĩrĩ, niĩ thĩna wakwa rĩ nĩ ũyũ, mathĩna makwa nĩ rĩngĩ nĩ magaga mũndũ mangĩaria nake kana mũndũ mangĩitũrũrĩra, nĩgetha mũkorwo mũkĩarania one atĩrĩrĩ, egũteithĩka atĩa. So ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda kũ make sure atĩ we wĩ diaspora, namba ĩyo itũ ya 0704 000 111, onokorwo wĩ kũrĩa Qatar, wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Saudi Arabia, ingĩra hau WhatsApp, uga nĩ ũrenda kamũgũnda gaku taitũ, na no tũmĩrehe nginya kũrĩa guothe ũrĩ. Ũngĩenda gũtũrĩhaga directly, no ũtũrĩhe directly, ũgũtũhe mũndũ athiĩ one mũgũnda na mark mũgũnda, twaheana taitũ, ũngĩkenda oke agĩre taitũ, ũngĩkenda tũneane taitũ kũrĩa ĩrehwo nginya kũrĩa ũrĩ, nĩ tũgatigĩrĩra nĩ tweka atĩa. Ingĩgakorwo ngĩũka kũu no njũke nacio ndigĩre ndacihanĩra kũndũ kũrĩkũ. Na by the way, nĩ tũgũkorwo tũgĩtana kĩrĩa event ya kũheana title deeds. We have so many title deeds tũrarutire, Bwana Njoroge, all the way to phase 22. 22 22 ka 21 22 around 21 nĩguo confirm. Title ciothe nĩ ciumĩte bwana Njoroge. Twĩna title deed nyingĩ mũno, by the way. Koguo mũndũ wothe ũranjĩra na nĩ agũrĩte na ithuĩ title deeds, twĩnacio twĩnacio ci ofici. Mũndũ wothe ũgũrĩte na ithuĩ, tũkorwo tũgĩgwĩtĩra, tũgũkorwo tũgĩcommunicate mũthenya ũrĩa tũkũmetĩra. Tũrĩga gũkorwo na breakfast ya kũmahe title deeds na tũkũ-organize ĩngĩ. We want to make sure atĩ after every month kana after every 2 months we are having a title issuance Thank you. breakfast. He namba yaku ya thimũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111. 0 0704 000 111. Wahũra namba ĩyo, ĩna nginya WhatsApp, na oho no ũingĩre nginya Facebook, ũingĩre page-inĩ itũ, no ũingĩre kũndũ gwĩtagwo Google, o Google Fahari Homes, Fahari Homes Kenya, www.faharihomes.com. Kũndũ kũu no ũkorwo ũgĩka booking. Na ofici itũ ci harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Ofici itũ nĩ open anytime, any day, tiga o mũthenya wa kiumia. Tũcerera hau, tũkorwo tũkĩaranĩria. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, Mũnana. Nĩ twakena mũno nĩ ũrĩa watarĩria nginya ũhoro wa convenience value, accessibility, affordability na flexibility. Mo nĩ maũndũ ndathoma Karibu na sana. ndanyita nĩkĩ mwĩroreri arenda. Thank you mũno. Tuma na mũndũ wĩtagwo Benson Mũnana. Benson Mũnana nĩ CEO wa kambuni ya Fahari Homes. Uma ũmemerekia mũrĩhĩre kahinda gatarĩ coho gũtũkorwo tũgĩcenjia, gũkorwo ngĩthiĩ gũcenjia nguo nĩgetha tũingĩre kĩharo gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium, na nĩnjũĩ nĩrenda kũigua mbĩtĩka cia CHAN irathiĩ atĩa, na nĩ ngwenda kũigua Festus Lango agĩtwĩra timu ya ĩrĩa rĩmwe endete mũno ĩtagwo Arsenal nĩ yathakĩte ngucanio ya kĩũrata na timu ya Villarreal nĩ ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain. Nĩ egũtwĩra maumĩrĩra ma ngucanio ĩyo. Nawe cambiki wa mathako, karibu sana. Tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.